Sami Moraya. Irokeirwo nĩ mũtigaire. Salim Junior. Northern ya. Tigaire. Northern ya. Thubukia. Yes. Northern mali ya Thubukia. Yes. And magaithĩka kũrĩa marĩ. Mahuruka ũthiĩ na mbere kũhurũka ũhoro. Mahuruke ũhoro. Tũkiuge atĩa. Tondũ rĩu ihinda rĩao rĩagĩkinyire. Rĩu ithuĩ tũkamakora rĩu. Sisi ndio ambao tutawapata pale. Yes. Yeah. Asante sana. Ukarwa soka. No, dai kona kuina na kuu. Gaithe gwatha. Umuthi nĩ mũthenya wa radio. World Radio Day. Yes. Ambayo ilianza kitambo sana. Yes. Sana. Long time ago. Na ngwĩciria radio nayo nĩ ĩkĩoete mwerekera mwerũ. No ithiĩte na mbere evolvete. Na ĩkahota gwĩtiria kĩndũ gĩtagwo challenges. Yes, the test of time. Yes, the test of time. Tondũ tarĩu ona nĩ hinyĩrĩrie mũno nĩ social media. Nere oho ĩrũmĩtie no kai nĩ nyiterwo azazai mũtigaire Raila Odinga. Yes. Ahuruka rĩrĩa ahurukire rĩ nĩ ndirikana kwarĩ mũthenya wa Wednesday na Gatonya rĩ na jeci ĩrĩa akoragwo nayo mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Ikonya mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũndũ ũgwĩtwo mawakiri akoragwo nake Wahome Thuku na ũcio ũngĩ nũ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nani mũthimũ akoragwo ekĩrĩa na gũkũ ngũcianga akoragwo aka MC Mũtonya. Yes, kĩndũ ta kĩu rĩu na makĩrĩ o haha rĩrũ ũkĩona ndaigua makĩra na atĩrĩrĩ haha atĩ kwĩna ndeto irorwo gũkũ social media no tũticiĩkĩrĩte kĩrĩa mũkonde tũticiĩkĩrĩte mũkonde koguo social media nĩkũrũra irorwo no ndũngĩcigweta mĩtambo-inĩ tondũ itirĩ na mũkonde itirĩ na mũkonde tondũ ndeto cia radio no nginya ciũke nakĩ na mũkonde ndeto cia radio no nginya ciũke na mũkonde koguo is all about atĩ ihenya rĩrĩ atĩ rĩkoragwo social media radio nĩ ĩkoragwo kahora gũthuthuria na nĩkĩo wonaga tarĩ wona ndeto icio igĩtuĩka atĩ ona nĩ cianĩrĩrwo haha rĩ no ĩkorwo nĩ thutha wa mathaa matatũ na gũkũ social media nĩ breaking news kũndũ guothe gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nginya gwacũkũra wa Nairobi no ciacoka ciekĩrwo ũguo rĩ nĩ macoka rĩu magagĩeterera radio rĩu nĩgetha ĩhinyie tondũ rĩu radio nĩwe ĩgĩcoka gwĩka atĩa kũhinyia gĩũka rĩu gĩgakĩhinyia tondũ gũkĩrĩ na andũ thuthuria mohoro moke mathuthuria matuĩrie morie ciũria mahũre thimũ kũrĩa kũrabatara kũhũrwo thimũ. Social media ndĩkoragwo na time ya kũhũra thimũ aca nĩ ũrĩa wekĩra mbere nĩ ũndũ wa ma likes na ma comments. Yes, ũgoka ũthiĩte atĩa ũhoro ũgoka ũthirĩte ũguo rĩu radio has stood the test of time na ĩkĩrĩ o kuona ndirona ta ĩgũtwa outlive radio eni ndũkamĩthikagĩrĩria wĩna ciĩtagwo hearing aid namũkaraga gwĩkagwa ũkagĩra wĩna hearing aid ndekĩra kũu rĩngĩ acio manjire metagwo atĩa rĩu yamatigĩte matikĩhũre rũmwe rwa Kamaru mahũra nyĩmbo itarĩ ndaigua icio ndiciũĩ because it is evolving. Yes na ĩratwarana na kĩndũ gĩtagwo trends ĩrathiĩ ĩcenjetie sometimes back radio was very rigid. Yes no ndũngĩakororire gũkũ mũndũ ũrĩa warehire gũkorora nĩ mũtigairwo wa marĩ na nginya mũige wega rĩera-inĩ nĩ ahingũrire gũkorora atĩ nginya ndaitwo nĩ karũhayo haha no nginya either ndenda gũkua ngwĩre haha ngĩaria nginya rĩrĩa microphone ĩrĩthiĩ off nĩgetha ngorore nĩgetha kana ngirie karuhayo kau gũtiarĩ gũthamara aca kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩekĩire radio-inĩ nyonaga nginya gathemba gĩa thimũra
Ogotia, it was very rigid. Yes. Na tena ona kuona mundu wa radio. Yes. Kuona mundu wa radio. You remember when we were starting? Yes. Otuikete ati ginya he handu uri. Yes. Ni hakuhi wetherwo andu nigetha tondu ndurigia na thayo wi handu hau. Ndi ta muthamaki. Yes. Riu ni ithuĩ tũturana gũkũ andũ amatwĩtagia kanyamu. Tene ndũngĩamenyire gaithuma angĩmumunĩa. Aca. Njoki wa ndegwa PM sometimes back ndũngĩamenyire andũ acio. Tondũ rĩu no kũigua mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio rĩu guokire rĩu maũndũ mangĩ maingĩ rĩu na ndĩramenya ngĩaria Muthoni nĩ anjĩkĩrĩte na kũu. Ndĩraiguo nginya Rũraya na kũrĩa kũngĩ ngonwo. Githĩ ndũkuona tondũ radio ĩthiĩte rĩu ĩkĩrĩte nginya visuals thĩinĩ wa ũmemerekio. Maũndũ mathiĩte macenjetie mũno mũno makĩria tondũ nginya ona mũthomere wa mohoro. Tondũ nĩ ũkũririkana nĩ gwakoragwo matemo ma mohoro. Nĩ ndagũthomera mohoro njĩtagwo Ng'ania. Kwĩna matemo ma mohoro ũgacoka ũgoka rĩu mohoro mene ũgacoka ningĩ ũkarĩkia na matemo. Nĩ gwakoragwo ũguo na nĩ gwakoragwo na atĩ ndũngĩathomire mohoro ũrĩa nyonaga rĩngĩ Njogu wa Wachira agĩthoma haha. Kũringana na ona ndũngĩagucirie rĩtwa ũguo agucagia. Ndũngĩagucirie rĩtwa ũguo. Aca. Mohoro gũthoma kĩndũ kĩambe the first item yakoragwo ya mũtukubu. Ũguo nyonaga atĩ gũkũ kaiguaga okana maũndũ agacoka kaigua atĩ akiuga atĩ President William Ruto. Na kũrĩa mũthia-inĩ item ya kana. Akĩrĩkia. Ya kana. Kũu. Bũrũri ũrĩkũ. Na nĩ kũbangwo mabangagwo. Atĩ because thirikari yakoragwo ndimenyaga nĩ gũthikĩrĩte thikagĩrĩria mohoro rĩu. Ona ndiendete radio. Tende ndũngĩokire ũtuĩkĩte atĩ wathoma news. Ũguo rĩu atĩ ithomagwo. No way. Koguo radio has really evolved. Na ĩgagĩkorwo atĩ it is even more entertaining. Na nĩ thengio mwathani atĩ twĩho tondũ ihinda rĩrĩa rĩho rĩ radio yakoragwo na kĩndũ gĩetagwo rĩrĩ nyĩmbo. Ĩgacoka ĩkarehe kĩndũ gĩetagwo news. Wanyita nyĩmbo na news. Tabarĩra structured mũno tuge okorwo nĩ ta tũtabarĩra tũnini rĩngĩ nĩ tuo ũrĩmi. Gakĩrĩa ũrugi ũthaka ũrigitani tondũ twa mũthemba ũcio and then it's ũguo ũhoro gathirĩra hau na nĩ tũnyamũ pre-recorded gokĩte gakarekondwo gakaedĩtwo gagacoka gagathikĩrĩrio. Radio ndũngĩathĩkire ũguo akĩrumba theka gũkũ akagwa gũkũ itĩ-inĩ ũthekere kũ ũthekere ha. It's not professional. How akire munene akwandikire akwire you are behaving like a carico. Na ako discipline kana akwa dismissal. Yes, it used to be so rigid ati nithiete riu icenjetie muno and we are happy twagikena tugukorwo ati tukiri muoyo na gukorwo makivolve icenjetie ati riu ati ni mwana witu riu wi haha ratwa ya mbica turaria tukiroragirwo riu kindu kia muthemba ucio rĩu ũkĩmenya kuma hau ndiramenya kũrĩa kũngĩ gũthiĩ. Ĩrorete the podcast way. Atĩ mũndũ rĩu ndarabatara gũikara mathaa mana athikĩrĩirie hũmũka. Tondũ no ngĩthikĩrĩria rĩrĩa wacemania na andũ na gũkũ mũndũ nĩakwĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũthenya itaiguaga show yanyu no ndithikagĩrĩria mathaa macio tondũ atĩ mathaa macio ngoragwo wĩra kana ngoragwo ngĩka maũndũ mangĩ kũrĩa YouTube atĩ ndakinya mũciĩ thaa 4 ndikomaga itaiguĩte kĩrĩa gĩothe mugire mũthenya ũcio. Koguo nĩ thiaga through kĩrĩa gĩothe kĩ gũkũ mĩtambo-inĩ internet. That's where it is headed. Na rĩu nĩ wega tondũ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio ndũrabatara gũtinda ũgĩũka studio. Arĩa megũka ũcio nĩ ũndũ marĩrutagĩra mĩciĩ kwao magaikia na gũkũ. Gũkũ macini gatigwo ĩgĩthaka. Macini gatigwo agakorwo akĩona ena kũrĩa nĩ harĩa ĩgũkirĩra akaria arĩ o mũciĩ. No ndĩrona ata ona AI no ĩgũikia out. Kũringana na njokete kũmena ĩna jokes njega gũtũkĩra. Mũthuri tũtirĩ ihinda inene gũkũ. Iyo nayo AI ĩna jokes njega na gũkũ igũrũ rĩ ona kwendwo ĩno corona na me mitambo-inĩ ĩyo AI nĩra ĩnomĩre ũke tu arie jokes ya Gĩkũyũ ya Muthoni ĩkũringa joke njega clean. So that's exactly where we are headed. We are happy and we really appreciate ate gukorwo ate we are part of this. Na
twakendithĩria memerekia arĩa angĩ othe Kenya handũ ya rũma nĩ ũhotani nĩ tondũ marutaga wĩra mwega mĩaka ĩyo to mĩnini ya kwĩrorera maũndũ marĩa mokĩte macenjetie because there is a lot that have really changed especially ona kuma nginya mĩtambo-inĩ ĩrĩa yarĩ ya tene karendio karĩa kagaba nyui yarĩ anga megahertz megahertz tukaima megahertz tũgokanga frequency modulation na ithuĩ ndũkĩririkana FM rĩu tũrorete kũndũ kũngĩ yes tondũ in fact ona mĩtambo ĩrorete gũcenjia because radio itself is going digital tondũ andũ aingĩ meciragia atĩ radio nĩ digital it's not yet digital rĩu nĩ hĩndĩ radio ĩrorete gũtuĩka digital and I tend to think tiga no atĩ Bogo nĩ agũkorwo ĩmwe no Bogo nĩ ICT nĩ arĩa me harĩa kĩrĩa RCA Communication Authority mangĩkorwo makĩrora kana rĩrĩa radio gũtuĩka because nĩ ũkũririkana ona TV gĩtuĩka digital there was a lot of resistance na nyingĩ mũno igĩtuĩka nĩ ikũhorio kĩrĩa mũndũ etagwo nĩ matiangĩ macicenjirie kana nĩ ũrĩa etagwo atĩa waziri ũcio there was a young man hĩndĩ ũrĩa but I tend to think macokire kũrehe mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa matiangĩ nĩwe omirie mũtwe agĩtigĩra necicenjie etagwo atĩa there was another ngũcia matiangĩ atanatonya hau wĩrĩa kwagĩaga nginya na mĩgomo ũhoro wa TV gũthiĩ atĩ tũrathiĩ digital mũthoni maũndũ macio ndamaiguĩte ndamoĩ ndamaine digital there's a lot nĩ etha kanya ũtũhonjage ta ngũgĩ wa kanja atĩ mwambĩrĩirie atĩ ũtũhonjage ũguo tũhonja ũhoro wa radio no tũkwĩra maũndũ maingĩ mũno ma nyũmba ĩ harĩa rũgongo asante.